Wongerereku wa ciĩko cia wĩkinaĩ mwena wa Moro nĩũcũngĩrĩirie ahũri biacara kũhingaga mawĩra mao tene kũrũmĩrĩra matuka gũtuo, oro ũndũ ũmwe na andũ kũhũrwo nĩ mĩkora mathaa-inĩ ma ũtukũ makĩinũka mĩciĩ-inĩ. Niliweza kukutana na wakora hapa 220 wakaweza kunipea majeraha ya macho, wakaninyang'anya simu neon kika na wakaninyang'anya Tecno kale kadogo. Maafitha a borithi nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo erĩ a wĩici wa matuka, ahũri a biacara arĩa nduka ciao cituĩtwo magĩtũgĩria maafitha a borithi nĩ ũndũ wa kuoya makinya ma naihenya na gũikia ngono ekinaĩ acio. Rũcinĩ kĩndũ thaa 11 nĩ hũrirwo thimũ nĩ jirani yakwa handũ ngoragwo njigĩire mũtumia wakwa wĩra harĩa akonagĩra wa nduka, nderwo nduka ya mũtumia wakwa nĩ yabunjwo. Nĩ njoire ikinya rĩa naihenya ndathiĩ nginya hau na nĩma ndakora nduka nĩ bunje na twakora indo nĩ njie. Kĩndũ kĩa mbere hũrire OCS thimũ afande Remuna, na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa anjĩrire njikare hau njĩtere ndagĩka 10 na gũkora ndũmĩire thigari, na nĩma thutha wa ndagĩka 10 thigari nĩ itũmirwo na cioka na twanjĩrĩria uchunguzi. Na moja nikapigiwa simu na mtu wangu wa kazi akaniambia hoteli imevunjwa. Hapo ndio nikapigia jirani yangu Kagiri. Vitu zenye zimeibiwa ziliibiwa thermos za chai, safuria, chakula, kitu ya kuweka mandazi na unga. Kulingana na kamanda wa borithi mwena wa Moro Timon Odingo, wekwĩrwo aya mahobanĩirio nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa casino thutha wa maafitha a borithi makĩhũthĩra ngui ya kũnungĩra gũbuata rangi wa macini ya printer ĩrĩa mekwĩyĩte thutha wao gũbunja nduka imwe na mũkawa taũni-inĩ ya Moro. Kutoroka kwao walikuwa wanawacha trail inakaa kama damu ilikuwa nafuata hao ikienda kasino. Polisi wakafuata na baadaye wakashika wawili. Odingo augĩte ekwĩrwo acio nĩ magakinywo igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo, na oho akoria aikari gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na maafitha a borithi nĩguo kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.